Action. Njĩra njigwe. Njĩra njigwe. Gĩthi cia mwanya mweri witũ wa njĩra njigwe. O rĩngĩ nĩ twarũrũngana haha kĩmahoya. O rĩngĩ nĩ twarũrũngana. Mũrũrũngano. Nĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Anyway, nĩ iratwarana. The spirit of kũrũrũngana. Na nĩ twarũrũngana o rĩngĩ. O rĩngĩ. Mũthenya mwega. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria maũndũ ma back to school. We mũciari wĩ hau rĩ. Nĩ ũrarĩire bithi. Tondũ ĩrĩma igwe kwanza thaa ici thigũkũ irarĩ kuo rĩ. Irarĩ kuonana. We ndakwĩra ndarĩ kuo toko nĩ marĩire. No me harĩa marĩaga. Nĩ marĩte matirĩ bithi. Ũmũthĩ kwa nĩ ngũkoranaga na ciana igĩcoka cukuru. By the way ngũmona ngona mĩaka 35. Fair cia batai. Ũko mĩaka 35. Karora kũngĩ ihenya. Nĩma ona warning ĩyo no twahete andũ cukuru ikĩhingwo. By the way no merĩte atĩrĩrĩ mwana wothe wa cukuru andagĩrwo ndogo kwaria na mwana wa cukuru. Na by the way cases icio twaria ma cases icio citinakorwo irĩ nyingĩ. Ikano atwaĩko tũrĩ diverted maũndũ-inĩ ma abduction na kĩ. Ndinaigua irĩ nyingĩ ũguo igũrũ. No nĩtũkuona result after the 9 after kĩrĩa na that story for another day kwa sababu he hĩndĩ maragia ũhoro wa kĩrĩa maugaga atĩrĩrĩ actually twaragĩrĩria ũhoro wa teenage pregnancies na yarĩ issue ya kĩte kwanza kaingĩra ngina makaunti-inĩ maingĩ mũno ĩgĩtuĩka very serious. Ũgakoraga ngina kairĩtu kanini ka mĩaka 13 nĩ ũrakora ngina she's pregnant. Nĩ ũrona maũndũ ta macio rĩ yarĩ korwo asho tondũ he hĩndĩ marĩ rampant mũno kwaigua tondũ nĩ ũru mwana ta ũcio gũkorwo agĩkĩrwo gĩko ta kĩu. Nĩ ũrona koguo rĩ nĩ wega matinakorwo me maingĩ no cukuru nĩ ciagĩcokwo no toguo uga nĩtũkũmenya with time. Ndaigua atĩrĩrĩ na ngwenda kũgweta no ndona ta ngũhana njinga. Nĩ ciana iria ciana iraheo rĩ nĩ iragĩa na ũrugarĩ mũingĩ. Rĩu atĩ ona rĩu kada cia nduthi ciaugaga handũ ikaga atĩrĩrĩ ũrageria nginya kũ avoid mwana no ũrugarĩ ũrĩa naguo alafu ndio marĩa kamaruta bisi na andũ mũndũ aigana kĩhufe ndũngĩmenya nginya mĩaka aca no nyonaga atĩrĩrĩ no we no ũmenya mũndũ mĩaka na kũmũrora ndĩrĩ ũrora njĩri uge na nĩ ũkũrora nĩ ũkũmenya tondũ arĩrĩ tene ndaroraga na dread ndona wĩna dread thaa ciothe rĩ nĩndamenyaga atĩrĩrĩ ũyũ na mĩaka past kĩrĩa ndangĩkorwo cukuru ndangĩkorwo high school especially no rĩu nyonaga thikũ ici rĩ no nĩ cukuru nini mũno ciĩtĩkagĩria ciana kũingĩra ciana dread unless cukuru yo nĩ international school. No rĩu no menya ingĩ international school acio nĩ makĩonekaga tondũ uniform ciao ikoragwo si different anyway but thaa ici nĩ ũkũhota no ũmenye no kaingĩrĩria ũngĩaga kũmenya rĩ nĩ wega mũndũ aga produce ID card. I think it's good. Yeah. Cukuru nĩ ciagĩcokwo ũmũthĩ fair ciambatio biũ atĩ nginya harĩa mũndũ umaga na ciringi kĩbaũ othe kwĩragwo chwani karĩ kĩmekaga ũguo nĩkĩ andũ acio mekaga ũguo back to school na kũmenya andũ na option cukuru no ũrĩthiĩ wende kana wage gũthiĩ. No rĩu ona matingĩkĩrora andũ arĩa mena uniform tondũ rĩu nakĩona harĩa muoyanagĩrio mũrĩ othe ngari okorwo handũ ũrĩha kĩbaũ kũrĩha chwani na matiratambũra kamaragĩkũiguĩra matigĩbatiĩ gũgĩkarĩra kĩrĩa arutwo ithuĩ tũbatiĩ kũrĩha kawaida na makũmenya atĩa kana ndũrĩ relative wa ũrĩa kana makũmenya atĩa mabatiĩ gũtũtiriti rĩrĩ tarĩu ndona mzaĩ tondũ athiaga taũ wĩra o mũthenya rĩ ndarĩhagio ta andũ arĩa angĩ tondũ nĩ waka daily we nĩ mũndũ wa bara metagwo andũ a bara we nĩ daily rĩu ithuĩ angĩ tũkĩrĩha mbeca iria tũrĩha ciake ndaigua tarĩ ĩrĩa ngetwo gatagatĩ ndogo angĩ mabatiĩ gwĩka. Rĩu rĩ ona ũndũ ũrĩa ndacoka ndaririkana nĩ tũkĩaragia ũhoro wa back to school. Nĩ mũĩ nĩ kũ-introduce to grade 9 nĩyo rĩu ĩgũkorwo ĩkĩingĩra rĩa mbere rita rĩrĩ. By the way rita rĩrĩ rĩa mbere gũtiarĩ na kĩrĩa bookshop ndĩraigua mararĩa kũrĩa. No menya this is the first time in January we will not be having form 1. Nĩ ũrona by the first time koguo mabuku marĩa merũ mothe mũndũ ũrarĩ na ka bookshop kahũa nĩ kagatia kahũa nĩ keruha nĩguo yugagwo akĩrĩ na grade 9 ndũkĩgwe nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ kahũa gake gatia kĩruha tondũ arĩrĩ akĩrĩ nginya magũre mabuku. Grade 9 is a new one. Grade 9 is a new career now. It's another new class.
gutire mundu uramiui gutire mundu uramenya riu ni njeru urona koguo mundu wothe urendia ibuku riu ri ndarakiria na gaciko gathuku ni arathamaka ni araria ndangirwo ndu tutingi complain by the way tondu ri hindi ciothe reke tuka embrace maundu mageni ona ko hindi yo ngi no ni podcast iri ngi twekira ni ira iria turaragia horo wa andu ni marekererio na andu kagwa ni message irokaga haha riu ni mwambia kugathĩrĩria thirikari twambia kuganga kianga ki ni thirikari ndigathĩrĩria by the way ni mũrango ndi mũregani mũnene mũno wa thirikari ĩno ĩrĩkuo tondu arĩ wa Azimio ngugaga tondu ona maundu ma mutara uyu mweru wa githomithio ndwari thirikari-inĩ weki aya marĩ a mbere kuhura aya marĩ kumuga ayo tutiranyita nĩ ũndũ icio riu thaa ici tukite tukinyita ona ko tutire turanyita biũ no ni wega ku embrace aga change hindi cio no nguhopa atiriri nguhopa ona change ino yokire ri taru grades ma introduce ro ri no me atene 844 tondu ha tuhitukire 844 844 basically tena tugithoma ni tukinyete ku tene riu tugithoma ni tukinyete tondu riu he by the way mwana okeraga uhoro wa 844 akona tore riu acio mbere ya muga ati twike CP ndakinya ga 7 ati no ino ri ino O levels no menye sisi tu nicio ciretagwo O levels nicio nicio ciretagwo O levels ndiro itone ai wotire 844 ni wetagwo O levels oyo yumaga ku ndio ino ri etagwo kuraga na kuingi o after CP na manyamo macio after CP riu I think igiorio our 844 was better than this unless nimekuhota implement better tondu tariu thaa ici nyonaga like my niece nyonaga goka kandikirwo beyond expectation kasa kuna time kaliniambia ati Jimmy nimeshika E nilikuwa like umeanguka aje unacheki ati mimi nashikanga unacheki ati sijui what expectation it's something expectation nimepita hadi exceeding expectation ni ore tondu ona ni akashika ni ngaugira igwa kaigeno ndoro baithe ona ni no gwe ndingamkimwirire ogwo nikathire njira nyina kaigeno ndoro atukia uyu atukia riu anyway no diari pro na ni ugwo muno anyway but sawa gimayuma mutuni kiria kuga ni atiriri nona ni njuga ni gitu kiari beta tondu ariri nona ithui tena tugethoma ukoga ogwo urathie ukanengerwo subjects nyingi ukathoma kila kitu ukahana ta wa iva line ciothe nyorona no riu haha ri haha ndirona ni torerwo pick whatever you feel ni ukiakire wana tariu ngoria ri ya thaa ici ni njega ni ndauga je mwarauga tariu ni biology of metaphors icio na do substance no kiria turanagia no kiria kiuria giukagira ha kiuria giukagira atiriri nona na tariu ugika riri nona tariu ungingira UON o mundu othe kosi ire ureka o kosi yothe ire ureka and people can testify to this if you're going through UON with some courses no ginyo hitukirie engineering maths 1 nona niki ona hospitality no mia niki no UON gutire hospitality I don't think kunayo but the reason by the moga ni mahitagiria muno the University of Nairobi wikire thi ona ria andu a Kenya hai moga mwikithi Kenya hai acio nao ni moka muno ona wathomeraga kathi Aga Khan anyway maundu macio mothe ri ngauga waheagwo kindu kiritu niguo kiongo giaku kihinguke ni urona tondu ariri ni ukuheo kindu kihuthu na maisha maku one ni mahutha na ukorwo wina comfort zone acio ni maundu maria meheragio koguo ndonaga atiriri mwahe andu things in bulk mukamatindikiriria mukamera kunywa hii ninyonaga at the end of the day kiongo ni kihingukaga hanini nirona ndina murugamo tofauti no riri ni mangiaceveira mathaa tondu na kothi ria ndekire ri atiri handu irahutania guthukia muno na tiga ogua ndini ndethureire riu toguo rauga ati je mwakuga ati munini wa mwengi akuga ati ri haha ati tothoma nyingi ugethurira ndini ndethureire
ndagithurite subject icio na ndo ciothe no ko thiira ndapurecirwo nĩ thirikari ũndũ wa mbere aciari nao makĩhũra mũhũri ũhoro ũcio magĩkĩra mũkonde guorie ndwacagũrĩte electrical ũkĩingĩra gũcagũra atĩa gũcagũra that nĩ ũgeka electrical wanĩirwo tu nĩ university ĩgĩkwĩra atĩ just pick this one obvious nĩ ndagĩthurĩte ĩrĩ option ĩ no ndũithĩ ndũkona to nginya ũgĩkorwo nĩ wacagũrĩte no wacagũrĩte media something to do with ndathurĩte but icio ingĩ ciothe the funny thing nĩ atĩ icio ingĩ ciothe ndathurĩte ciarĩ media ĩmwe nayo yarĩ electrical na nĩ ĩrĩa wa for the sake kwanza ngamĩkĩra university ni ndakĩrĩnjĩke diploma imagine ko gathire thuru alafu ona makenagio kaũndũ kagathie university wewe wacagũrĩte media ũgĩcagũra high school unani Asha media niĩ media nderagwo nĩ andũ unaona ũrĩa ciacenjania naona gũcenjania rĩu gũcenjanagio tondũ arĩrĩ we uga ndwacagũrĩte we wendaga media mũno no wekorire no marigagwo no kanyandĩka wĩra by the notion nĩyo ona tũkĩarĩrĩria ũhoro wa back to school thaa ici tũtiũrĩte tuga atĩrĩrĩ notion nĩyo ya aciari kũhana ta mapushaga andũ kĩrĩa marenda kũmacagũrĩra no ni yakwa makĩndeithirie nyona ni makĩnjagũrĩire na makĩndeithia koguo nĩ ũkenaga ta ona kũrĩ kaũndũ monete thĩinĩ waku gakwa ti kaũndũ monete thĩinĩ nĩ kĩũndũ mendaga gwĩkĩra o nĩ moĩ na nĩ magĩkĩrire thitima hũthagĩra kuona bara anyway aciari magĩcokagia ciana cukuru nĩ tũrera andũ mathiĩ na mbere na kũririkana atĩrĩrĩ nĩ marahinyĩrĩrio mũno nĩ thirikari by the way o tũkĩaragĩria hau tũtanathiĩ hau tũkũmwaga o tũgĩthiĩ hau by the way nĩ ũronire cukuru ira mũthenya wa mbere nĩguo marekĩraga mũthingi wa cukuru rĩu grade 9 classes irakagwo ira na nĩguo cukuru irahingũrwo reke ngwĩra nĩ wagweta kaũndũ kega na ndĩroragia marekaga atĩ thaa ici nona nyamũ iria ciĩkĩragwo kwamba coka mamejo magwĩkĩra foundation marenjagwo ira na reke ngwĩra na rĩu ira kũrĩ ka video ndĩronire ndauga ĩno no ĩkorwo ĩrĩ show ng'ima rĩu ona reke ndĩkarehere hau nĩ ũronire ka video ka Eric Omondi na gũkũ Turukana na kũu yani nĩ mũndũ ũmwe arahota nginya kwarĩria andũ mamũteithĩrĩria na kĩ arakire cukuru na arahe ciana uniform arĩ mũndũ kĩũmbe thirikari ũrauga nĩ ire itako kĩrĩa coka nĩgetha ira etagwo atĩa ũyũ wakire wa education thaa ici etagwo atĩa Julius Migosi nĩ gwĩtagwo Julius Migosi etagwo ona reke tu no nĩ Julius wa Gosi ka Migosi thirikari nginya nĩ yathirire tamenya ta Google hau etagwo atĩa thiana na mbere ndĩmwethere Tiye tu afanye ndĩraiguĩte these are the guy with a very funny name ũrĩa wacũngaga kani aruta Machogu no orarĩ just the other day ni Julius Migosi Ogamba thank you but there's another one nao na matiangana nao tondũ atigĩte we tũratigĩte Machogu macenjanirio rĩ nao abotige nao ndenda gwetio ũcio Machogu hĩndĩ ĩno ya kũranja andũ mekorisha borĩ nĩkĩo marĩa mainũkire no rĩ ekirwo replacement ũrĩa ti mũndũ kĩrĩa amũheire unaona that Julius Migosi was the deputy governor candidate wa Migosi toyo tũmaĩ haya nona Machogu atanaheo gĩtĩ gĩa CS nĩ arũgamaga kwao gĩthii gĩtĩ kĩa governor mũnini wake nĩ ũyũ ũraheirwo gĩtĩ ũgĩtiririre ũgĩteng'era rĩu ndĩ sawa anyway nĩ tũmaĩ kĩrĩa okay o tũkĩrĩkagĩrĩria nĩ tũkwenda kũmaririkania president wanyu nĩ Etogo Ghana na nĩ wana wa kwa report nĩ maririe na president wa Togo akĩarĩrĩria nĩguo rao akĩingĩre kĩrĩa nĩ athiĩ ũguo akĩmwathagĩra kura no reke ndĩmũririkanie nĩ nyendaga kũririkania roreri mũno thirikari nĩ ĩramũkua wana koguo mũtikariganĩrwo hau mũno mũtikariganĩrwo hau nĩ nyendaga kũmũririkania o hĩndĩ
nona tu 2025 Ghana inauguration ya president uria urathurirwo. Yes. Na riu ni mamitirie na president wa Togo. Ndio kama kionanire ku. Ko matigocema na president igana. Amwira ugitetere mzito. No Raila ndakaingira anyway at the end of the day. But gugoguo ngiukite kurikiriria na ndimuririkanie 2027 ni hakuhi na mutikana rute wira uria mwarutie last time. Koguo ri MG. Yes. MG nedo. My MG. God. Think about it. Okay. Nedo. MG. Think about it. Must go. Inaneni hanga goko. Must go. Ndocoke guturituhiria muturire we you are complicating life in 2025 na tutirenda. Kuga Mr. Must go. Don't confuse our goals with overthinking. Yeah. Okay. Eu utari no ndungi aya botige we turiganagirwo gucokeria Gaceri ngatho. Gaceri ni mundu wambanirie ithu from day one tumona comment katutamburagia andu aya andu abata. Gaceri kuma ndimona comment ini ciothe na ngathikage kuma kianjiriria nginya mwisho tondu acoka a comment ya gore othe ndimona nginya TikTok nginya ku na ndarora ri Gaceri ungihutia account iyo yake ri aingirire YouTube nona twaingira hindi no twanjia podcast nake hapo that time ndio akigirire account iyo ni ageitheke mawe wa bata na tugwetha rucio ni die hard ucio ni die hard tugwetha tunywe gacai ni ndire no ndungi wakuga enyarari no ngakuongerera no gucokeria ngatho irori gitu mwendere gu subscribe share na comment getwo munio wa Mwangi Duke from Kiambu na wewe ndio ukenda kuga getwo Jerry wa Ndungu kuma kuria county ya Naikuru ani dikere Jesũ wa muturikanda ya kuma tetu tate tito akanyere kwegana tukoko tu representete county thatu guku nitwenda kugweta mundu kuri umite county iri umite bathi ngorago it's either Kiambu au ni aje kwa Laikipia like wewe na option ile kuna eriko Naikuru Murang'a Naikuru Murang'a nie ne nyere no ingethie bathi ni ngucoka Marsabit mutikoria gacwire gakaumire ko andu a Ngai twire gane ndengu ni ngatho